Mukawa uyu wa Masters 3 niguo wa ica ikuhĩ mũno kũhingũrwo taũni-inĩ ya Nakuru. Mathainĩ ma mĩaraho ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya customer metereire itaha o mũndũ kĩrĩa gĩkũmũkenia. Ngumo nene ya mukawa uyu nĩ irio cia kiunduire kuma ndũma, ngwacĩ, mĩanga o hamwe na ingĩ. 12 Martha Mugure umwe wa arugi mukawa-inĩ uyu aratarĩria atĩ to kũruga tu ĩndĩ muoroto wao mũnene nĩ gũcenjia mĩrĩre ya aikari nĩguo kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio itakinyanĩirie ikĩro. Wateja wetu wanakuja wanakula vyakula vya kienyeji kwa sababu ya health yao, watu wa obesity, watu wa sukari, diabetes, na hata pia tunawafunza kupika vyakula vya kienyeji yenye ina manufaa kwa mwili. Mugaru na hau kabere ugaruruku nĩ ũroneka kumana na namba ya andũ arĩa maingĩraga na kuma mukawa-inĩ uyu. Mugure akiuga gũka kwa mũrimũ wa corona gwatuthurire mĩrimũ kĩhĩri ĩrĩa andũ makoretwo nayo na ũguo gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũcenjia mĩrĩre. So far tangu tufungue watu wamekubali sana. Tumeona watu wengi wamekuwa na manufaa, wameona manufaa ya vyakula vya kienyeji na wanaingia hapa kwa wingi sana. Na sisi tunajaribu tuwezavyo, tunawapea chakula na mahitaji yao. Kwa ihinda arĩmi makoretwo makihinyĩrĩrio kũgarũrũkĩra ũrĩmi wa irio cia kiunduire. Mugure akiuga thengia ya thoko yacio gũkorwo ĩtagaga ĩno no njĩra ĩmwe ya gwĩthondekera mbeca. Farmers wa organic demand yetu iko juu sana, na waomba hata wao waendelee kuongeza. Ataramu a maũndũ makoniĩ mĩrĩre makoretwo magĩkuruhania ĩmwe ya mĩrimũ ta kansa na mĩrĩre ya irio cia mĩgũnda iria ihuhĩrĩtwo ndawa nyingĩ na gũkũrio na ihenya na thutha ũcio gũtwarĩrwo mũingĩ thoko-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.